Yes, Bwana Dungu. Yeah, karibu sana katika hili shamba letu. Tumeshukuru na tunafurahia ile kazi ambayo mnatuelekeza kufanya kuelekea hii kazi ya ukulima. Maleta makwa ni Erasmus Ndambiri wa Masharia. Woko tuli nithini wa wadi ya Nyangati na Kilimarsa Blockation. We mwiroleli wa program wino okulioli. Nindilake na kithomo kilasitho mithetio ni andu aya angiri kasa mabila marasa kuleza kulitula yo wena namo. Narue ndire siria ona weo ulerolela kithomo giki ni gutweka oguni thini wa mlimile waku wa mumera ulea ulari matondo umu thitukite ba no undu wa mumera wa avocado and also has. Thank you sana Mr. Ndambiri. Kwa maritwa njitagwo Jacob Ndungu ndutaga wira na ruhonge rwa agriculture na ni wega ni gututekeria tuke mugunda-ini waku tuthomithie we na mwiroreri utwiroreire uhoro mwega wa gutungata avocado tondu avocado ni muti mwega riu urakorwo ukiri handu wega nigetha andu magie na kindu muhuko. Mukondobia ni muti mwega muno ni tondu ni muti uguthondekagira murimi mbeca na besa isio sikoragwo hakuhi na no sikoragwo ci haraihu. Angikorwo mundu ndekuhota kumenyerera ni undu wa tumirimu turia tukauthukia na tukamatwo mundu agikuurite tondu ngienda kugia besa no nginya kugia na kuurite ya matunda maria urakuria na mirimu muno niwe ukaguthukia twakora ati murimi ndari kanyamo angiona kega tondu na aria mokaga kugura kindu githuku o gitari na besa. Umuthi tukiruta uhoro wa mirimu ile ukaku guthukia makondobia maitu ni atumigitire na kurega tugie na kirathi kirinyaga tugie besa ona bururi-ini tugie besa nigetha mundu akorwo akimenya ati mutundu wake na urathii wega ndangihota kumenya aria ukuria rutere-ini na agire gucera mugunda kuu gwake nigetha agathii akiingiraga agathii hau gitina-ini akarora matunda akarora mahuti nigetha akona kana kwina murimu o wothe ungikorwo ugithinia muti ucio wake. Na riu tondu no ukorwo muriu no ukorwo kwina murimu na nduraumenya mundu athia na kabuku akanuti murimu ucio wikuo akanuti ni muti uriku agacoka akonda na kabuku ona no akorwo na thimu ingihota kuoya mbica akauhura na akahandirira kamuti akamenya muti uria ndironia wina murimu niguo uyu nigetha thutha-ini ucio ucoke akoya thimu akahurira mundu uria wangirigaca wao kana expert wake nigetha tukagia na kunyitanira kwa uria muti ucio ukurigiririo nigetha matunda make matikanyitwo ni murimu. Riu murimu wa mbere uria uthinagia matunda maya ma mukondobia muno ni murimu ungi unyitaga mahuti na mahuti macio wonekaga wina tudoti kana tuspoti twa red to orange naguo tuwitaga alga leaf spot. Murimu unyitaga mahuti ukanyita mwena uyu wa iguru na mwena wa nathi na tuhuti turema tu tungiingiha muno tuthiaga tugathondeka gispoti kinene riu in the process tondu nimo irio ithondekagirwo thiini wa mahuti muti ucio ugakorwo na ukihoyaga irio ndurahota guthondeka irio iria ciagiriire cia gukuria matunda maku. Koguo ucio ni murimu umwe twagirire gukorwo tukirigiriria ndugakorwo ni uratuthineria makondobia maitu. Murimu ucio ungi wa keri nao ni muru muno thiini wa makondobia ni witagwo anthracnose. Anthracnose ungienda kuumenya thiini wa itunda niguo wonekaga haraka muno tondu itunda wonaga rina turema kana tuspoti tugacoka tukambia gucenjia rangi turema tuu twakorwo ni twa black kana ni tuiru na o uria itunda rirakura kamurimu kau kenyitirira hau niguo murimu ucio uthiaga na mbere na gukura itunda-ini rigikura na ni muru tondu itunda ni rithiaga kinya rikabutha koguo riu tutikendia na tungiaga kurimenyerera rigukorwo rigiturehere hathara. Murimu ucio ungikora matunda ti muti nduri na matunda ukoragwo ningi kuria mahuti-ini ugakora mahuti-ini haha muthia-ini wa mahuti ni hambiie kugia na tuspot tungi tari kuhia ni mbaa tunyitaga haha mahuti-ini na ona turuhonge natuo haria iguru ugakora natuo ni turoma koguo murimu ucio naguo ni muru tondu uyu no utumeraguo kinya makondobia maitu maregwo mothe.
Murimo ucio ungi witagwo avocado scab. Scab muno itunda narĩo rĩkoragwo rĩambĩrĩria kũgĩa na gaspoti kangĩ, no this time round ka gaspoti kau nĩ ka brown. Tũspoti tũu tũkanyitana tũgathondeka tarĩ kũhandeni tũrahandeni, wakoraga itunda wahutia ũguo tũspoti tũu tondũ nĩ tũnyitanire nĩ twa round, na no tũthiũrũrũkĩrie itunda kana tume harĩ igũrũ tũharũrũkĩte, no wahutia ũrĩkoraga nĩ handũ rough, no tũu tũtigiragia itunda rĩrue, no ningĩ nĩ rũthũkagia quality ona tuo. Mũrimũ ũngĩ ũnyitaga makondobia nĩ mũrimũ wĩtagwo Phytophthora root rot. Na o toguo gĩthũngũ kĩu kĩrauga, ũnyitaga mĩri. Na ũngĩenda kũmenya mũtĩ ũrĩa ũrwarĩte gũkũ igũrũ, ũkoraga mũtĩ ũcio wambĩrĩria gũcenjia rangi ũgatuĩka wa yellow, uma green ũkambia gũtuĩka wa yellow. Mahuti macio magacoka makanyihĩrĩra, manyihĩrĩra magacoka makambia gũitĩka. Na ũngĩhumbũria na kũrĩa thĩ ũgakora mĩri ya mũtunda ũcio ĩkoragwo na tũronda, na tũronda tũu tũgakorwo nĩ kũbutha tũrabutha. Na nĩkĩo rĩu gũkũ igũrũ ũkoragwo ũkĩonania atĩ na kũrĩa thĩ kwĩna kĩndũ kĩrarĩa. Na mũtĩ ũcio finally nĩ ũcokaga ũkoma wĩ wothe. Mĩrimũ ĩyo yothe ĩnyitaga maavocado, ĩrĩa mĩingĩ ĩkoragwo ĩgĩkoswo kana ĩgĩkorwo yumanĩte na fungi, na nĩkĩo tũmĩtaga fungal diseases. Na mũndũ arĩkia kũmĩnoti nĩ ĩrĩkũ, nĩkĩo tũthomithagia ũhoro wa gũkorwo mũndũ akĩhũthĩra kĩndũ gĩtagwo IPPM kana Integrated Pest and Production Management. Mũbango-inĩ ũcio tũkoragwo tũtekũhũthĩra ndawa direct, tondũ no nginya tũka produce kana tũgakũria kĩndũ health na safe kũrĩ andũ arĩa maratũmĩra. Na njĩra iria imwe iria tũhũthagĩra nĩgetha tũrigĩrĩrie mĩrimũ ĩno ya avocado, ũndũ wa mbere nĩ gũkorwo mũtĩ ũcio nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũkĩkwo pruning kana gũcehwo. Nakuo gũceha kũrĩa tũcehaga nĩ gũkora atĩ we nĩwe mwene nĩ wona kwĩna rĩera rĩraingĩra kũu thĩiniĩ rĩkiumaga, koguo rĩera rĩaingĩra nĩ rĩrauma. Ũcio tũteithagia nĩgetha gũgakoragwo mũrimũ ũrĩa ũgĩkorwo wĩ kũu thĩiniĩ na nĩ ũkwenda gũkũra nĩ ũndũ wa gũkorwo kwĩna humid gũgakorwo kana kwĩna heho nyingĩ, ũgakorwo mũtĩ ũcio no ũhota kwĩrigĩrĩria tondũ riũa na rĩera nĩrahota kũingĩra thĩiniĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũtũmaga mĩrimũ ĩyo ĩnyihanyihe nĩ ũndũ wa kũhe mũtĩ ũcio fertilizer kana irio cia kũigana. Ngiuga fertilizer ndauga ona akorwo nĩ manyua, organic manyua, ũhe cia kũigana nĩgetha mũtĩ ũcio ũngĩkorwo nĩ ũrahũna nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũgĩa kĩndũ gĩtagwo vaiga kana hinya wa gwĩtirĩrĩria kũhotwo nĩ mĩrimũ ĩyo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ mahuti marĩa maraitĩka kũu mararĩ marwaru na matunda marĩa marwaru nĩ wagĩrĩire ũkamathengia thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ ũcio waku wa makondobia, na tũmĩtĩ tuothe tũraitĩkĩte nĩ ũndũ wa gũkorwo tũrarĩ tũrwaru. Tondũ mũrimũ ũcio wona wenyitĩrĩra kamũtĩ-inĩ ta kau, ũgũikara hau weterere ikinya rĩa gũkaura, condition ituĩke nĩ favorable, wambĩrĩrie gũkũra ũthĩnagie mũtĩ waku. Kwoguo mahuti macio mothe marĩa maranyitĩtwo na matunda na tũhonge tũrĩa ũcehire tũkũnyitĩtwo tuothe twagire kuoywo tũkarutwo kũu thĩiniĩ tũgatwarwo kũraihu na mũtĩ ũcio waku. Na nĩgetha mũtĩ ũcio waku ũkorwo nĩ ũkwĩrigĩrĩria kuma na mĩrimũ ĩyo twauga. Ũndũ ũrĩa ũngĩ hasa ta mũrimũ tugie wa mĩri-inĩ nĩ atĩ ũgĩtua kũhanda mũtĩ waku wa mũkondobia no nginya ũrorage handũ hatarĩ na condition ĩyo twĩtaga water logging kana maĩ matararũgama. Watua kũhanda ũhande wenje irima wega, ũcoke ũcokie tĩri wothe mũtĩ ũcio ũhande handũ ha igũrũ, ũrĩa atĩ ona kuurĩte maĩ ma mbura matirĩ hĩndĩ magathiĩ hau gĩtina-inĩ mahutagie stem kana mũtĩ ũcio waku. Kũrĩa kũngĩ nĩ atĩ ndũkahande kũndũ karĩa thĩ kwĩna rĩa ya tĩri ũrĩa wĩtagwo wa kirĩ, ũrĩa ũrĩgiragia drainage kana maĩ mathiĩ na thĩ. Koguo rĩrĩa othe maĩ marĩrũgamaga hakuhĩ na mĩri, mũtĩ ũcio waku nĩ ũrĩkoragwo na thĩna ũcio wa mĩri. Koguo ĩyo nĩ njĩra ĩrĩa njega
ya kunina mulimo tocio urarehwo ni njira ya maĩ kurugama hau rĩu twauma IPPM twageria maũndũ macio twaria ũhoro wacio cingĩ ciarega wone mũtĩ waku no ũrathiĩ na mbere na gũcukumwo nĩ mũrimũ ũcio hau nĩ ho rĩu tũkaga tũkanyitanĩra na mũtaaramu agatwĩra nĩ ndawa ĩrĩkũ tũkũhũra mũtĩ ũcio na mũno mũno mũtaaramu nĩ akoragwo amenyete ndawa ĩrĩa ĩtegũikara thĩinĩ wa matunda tũkamenya stage ĩrĩa njega ya kũhũra ndawa ĩyo nĩgetha ndawa ĩyo ndĩgakorwo ĩkĩikara thĩinĩ wa mũtunda itunda-inĩ rĩaku ĩtuĩke nĩ ya gũthiĩ gũtũhe thĩna rĩrĩa tũrarĩrĩa koguo nĩ twĩtĩkĩrĩtio gũthiaga na mũtaaramu kerwo nĩ ndawa ĩrĩkũ ũkagũra na most of diseases iria citwari ũhoro wacio nĩ cia fango koguo nĩ ndawa iria ikoragwo na copper based fungicides nĩcio tũkoragwo tũkĩhũthĩra na icio ndauga nĩ wega mũndũ akaria na mũtaaramu wake kana department ya ngirigaca tũkamenya ndawa ĩrĩa tũragũra twakĩgũra ndawa tũgacoka tũkĩhuhĩra tũgakorwo twĩkĩrĩte protective gear ya kũigana na ndawa ĩyo ĩgakorwo nĩ yakorogerwo handũ hangĩ yaringio wega o ta ũrĩa tũgĩthomete ithomo icio ingĩ nĩgetha mũndũ ũrĩa ũrahuhĩra ndawa onake agakorwo arĩ safe na mũtĩ witũ ũgakorwo ũrĩ safe na mũrĩmi wakwa nĩ mũthenya ũmũthĩ nĩ twaria maũndũ ma gũtũma avocado citũ itikanyitwo nĩ mũrimũ nĩyo yuma topic itũ ĩrĩa important na twauga ũndũ wa mbere nĩ gũcera mũgũnda waku kaingĩ that is scouting nĩgetha ũkamenyaga kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩgĩthĩnia mũgũnda waku ũndũ wa kerĩ nĩ twathoma mĩrimũ tena ũguo ĩrĩa most common ĩthĩnagia mũrĩmi wa mũkondobia na twacoka twathoma ũrĩa ũngĩhota kũmĩtambua kana kũmenya nĩ ũrĩkũ specifically na twakiuga akorwo ndũraũmenya hatirĩ na thĩna nĩ ũkoretwo waũnoti kana wahũra mbica na ũkũria mũtaaramu waku ũndũ ũrĩa ũngĩ twathoma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrĩa ũngĩhota gũcontrol kana kũrigĩrĩria mĩrimũ ĩyo yothe twauga kwĩna njĩra igĩrĩ njĩra ya mbere ndũgũkorwo ũkĩhũthĩra ndawa na nĩyo most recommended tũkorwo tũkĩhũthĩra njĩra ĩyo twĩtaga IPPM integrated pest and production management twataria indo icio ciothe na ũndũ wa mũico ũrĩa twauga ũgĩcontrol mĩrimũ nĩ gũkorwo ũria mũtaaramu waku mũrimũ ũngĩaga gũthira na njĩra icio nĩgetha akwĩre ndawa ĩrĩa ũngĩhota kũhũra na ngwĩciria tweka ũguo nĩ tũgũkorwo tũgĩkũria makondobia mena quality na quality nĩ kuga more money na mbia nĩ tũkũingĩria mũhuko na tũtaendelea mbere Kirinyaga Rising.